inyitwo muno bururi witu wa Kenya yes ati mundu cio fimbo ya nyayo ndo nyimbo icio ciahuragwo ni kuona muthenya wari wa tariki 10 wa 10 muthuri ndungeinera thimbo nicio twari horo ama muthenya ucio wetanagio nake ndungeinera thimbo muthenya ucio wetanagio nake koguo ri kire ungiekirwo kinene mundu ni kugocnia gocagwo muno atiriri ona ndirarega mtu kimugoce uragoca thimbo yake uragoca thimbo yake ta imagine ukirete ugatungira thimbo rwimbo yes in fact that is idolatry ugatungira thimbo rwimbo na ni rwimbo rwariaga muno then koguo DJ witu ni gutwethera rwimbo ru we wina rwimbo renda ni no angariri ena rwa kiria ena rwa Tony Young ruriko ruriko witagwo ki besa witagwo besa rwimbo ru ti ruru na ndirwarwenda nengera mbia no na ndie ndina mbia ciaku ndukunjira ngutigithia ngoma ngurihe wanda ukareho ni andu anyu ukaonjera ate ngutigithia ngoma wanda ukaribu na watu wenu ndatinda gwaku macani ni ndacoka ndagwitie mbia ukanjira gathie bengi bandi tondu roi ndiroka gutua ati ndiroi we oroka rucio ni Saturday nduraga gwaku mwako-ini na niwe turihaga njuma we oroka nduramenyaga ndire mbia rege tutingiaraniria uguo we oroka nduramenyaga ndire mbeca we oroka nduramenyaga ndire mbia rakenda ni urahoreria foamani thimu atiriri foamani tugatinda hau nginya mundu wocurwe hau mundu wa caie hau ure mbia buta wikaraga puruto goka ndakarutira hera indo ora kwenja kioro ano ni marairuka matari mbia na ni we wega ni fiti na turikane na ndoka na twathima ni fiti cigana wanjira reke thie ni nguguikiria ni tondu na ni he mundu ngi nani ngwiraga ati andigithie ngoma na nganjira ngarihwo ni andu aitu ikoragwo ichinchi ukite uguo mbeca iharurukaga uguo tondu nani ni we gwakwa ti mbeca thondekaga ni guthukuma njikaga atia ni guthukuma no riu akorwo ni uramenya Saturday ndugakona nduri na cia gugaturi handu twira wiki oto aria mambe mahuruke muthuri gutiri umenyaga gutiri umenyaga ndagakorwo nacio wandu ukoragwo bangite ukendia ng'ombe kaga muguri nurangira handu no kenda gwitia mundu kahoro gacoka ni kigo tukiumaga awe ndigithia ngoma wele mbia ciakwa we ayo kamuria cucu wao kana muoyo okamuria cucu anyue muoyo akwira iyo kamwira githio rihwo niwe wale cucu igatiriri ati araregire mbia ciakwa aragire na mbia naraturuma undu ya tugacemania nake rĩngĩ ndũkagwa thĩ nake gũkũ toria nake na arĩa wakaga Saturday rũcio thaa kenda-inĩ reke ngwĩre thimũ iria ikoragwo igĩthiũrũrũka indo rĩu iretio kahora indo iretio kahora yes wathi wera mũndũ ndigithia ngoma agakwĩra akũria kana cũcũ wanyue muoyo yakũrĩe ũkarĩhwo nĩwe rĩu handũ hoguo rĩ andũ nĩ marauna ndĩranjũng'wa kĩmũraihĩ reke tũgwĩka ũguo nĩguo nĩma ndĩna ngiri igĩrĩ ciaku kwamba ũkũhe matano wa icio ingĩ weterere ngekũhe matano weterere no korwo ndũkwenda icio ũkĩambe ũgĩthiĩ kũrĩa ũĩ na gwĩtũ mũndũ twĩyũmagia tũkaigua korwo ndũranengera ngiri igĩrĩ ona macio matano ndikwenda atĩ ona macio matano ndikwenda thiĩ we enda ũguo nĩ State House tũtigaga mbia agekwire na he rwĩmbo rũngĩ rwa tene rwarĩ very famous DJ no egũtwethera no nĩ rwĩtagwo atĩ akiwa ndani anapiga kelele akiwa nje anapiga kelele zaidi ora ule egũtwethera asante sana ni mitambo-inĩ ya Kameme Kau Kamwe nige Thomas Simon ina nigetwo kata toka kuhomoka wacheza